MC wa wodi ya Maralal kaunti ya Samburu Fred Kirago nĩarugũrĩtie mũbango wa gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ na kĩgĩna kĩa basari ya gũthomera kothi cia moko gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Meanzisha kazi ya training ya vijana zaidi ya 100 wa kike na wa kiume kwa mambo ya uendeshaji wa gari katika Maran Driving School, wajue kuendesha gari, wajitafutie ajira, na pia wasichana zaidi ya 20 kujifunza mambo na hairdressing. MC augĩte tacũkĩtie ikinya rĩrĩ nĩguo kũhotithia mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa matarĩ mawĩra kũgĩa na kothi rĩngĩ mahotithia kwĩmathĩra ũboco na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Ni ndalala mzuri. Hii ni kama ni maajabu kwangu. Na mwenye utapatiwa hiyo nini yako lessons, ujue tu pali umefikishwa. Magikenera mũbango ũyũ mbeũ njĩthĩ gĩcigo gĩkĩ nĩ macokire MC ũyũ ngatho makiuga nĩ magũteithĩka na njĩra nene. Tunasema tushikane pamoja na tusonge mbele pamoja. Tunashukuru MC yetu kwa kutuwezesha mali hapa kupata hiyo license. Pia tunajua ni mkono wa Mungu imegharimu pia na yeye. Mũbango ũyũ ũkĩte ũrĩrĩ bũrũri na thĩ ng'ima irakũngũagĩra kiumia kĩa mbeũ njĩthĩ handũ-inĩ ha Kameme TV. Gĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.